Andũ makĩria ma 200 arĩa marĩ na mawathe matiganĩte mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ kuma kũrĩ mũthikabu wa kanitha wa Hope of Glory Church Elbagon Ndagĩtarĩ Davis Gatua ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩmwe gĩa kuma bũrũri wa UK. Nĩ tũrĩ na indo ici cia kũhotithia arĩa matahotaga gwĩtwara na magũrũ, kũmahotithia gwĩtwara, twĩna wheelchairs, twĩna crutches, twĩna Zimmer frames, twĩna walking frame na ona nĩ tũrĩ na white cane nĩ ũndũ wa arĩa matahotaga kuona. Mũthikabu Gatua augĩte maheanĩte wheelchairs makĩria ma 300 hamwe na indo ingĩ cia gũteithia arĩa marĩ na wathe wa magũrũ na maitho. Twaheana indo cikĩrĩte 500 na andũ acio othe tũramahe tũtekwendia ona kĩmwe, nĩ kũmahe nĩgetha mathi magetungatĩre na matungatane na magĩe na kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩ gũkwendwo gwĩkĩrwo investment njega ya infrastructure na ona gwakorwo nĩ kũrĩa indo ta ici ũguo cingĩhota gũthondekwo na thirikari nĩ ĩtige gũtinda ĩgĩtwĩra atĩ kwĩna mbia ĩigĩte kando. I've heard that story for a long time. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa arĩa marĩ mawathe mbunge-inĩ ya bũrũri Harold Kipchumba akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩu orĩtie thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra arĩa marĩ na wathe matinathutũkanio. We need to improve to reach to these people, and therefore I take this opportunity to not only thank the people that are bringing wheelchairs, but also call upon our leaders and communities. The government, Ministry of Infrastructure and Building, must have every building accessible, wide doors enough for wheelchairs, spaces, ramps, lifts. I mean, we must adapt, we must adjust everything. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mabũrũri marĩa mangĩ makoragwo na mawonje na nĩ ũkuona moetwo wega. Gũkũ rĩ, ũtuĩka tarĩ kasi rĩ, ona kwandĩkwo wĩra nĩ kũrĩ na thĩna. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ maugĩte indo ta wheelchair na mĩtĩ ya gwĩtwara nĩ ĩkũmateithia na njĩra nene harĩa mĩthiĩre yao ĩkũhũtha ona makĩria. Ninashukuru Mungu kwa sababu nimepata wheelchair mpya ambayo itakuwa msaada kwangu kwa njia ya kutoka sehemu hii kwenda sehemu ile ingine. Thirikari ĩthingatĩtwo kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe ngũrani makĩria mĩeke-inĩ ya mawĩra na kũmakuruhania tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.